Gatho Muriuki wa Mucoki mwina wa Mbui wa Macharia mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa mieke ya mawira guku bururi-ini ndi tauni-ini ya Keno na gwenda kunyitanira na umwe wa andu metumaga guku ni agutwira niki oruragia guku tauni-ini ino na uhoro wa mieke ya mawira guku bururi-ini. Hamarito njitagwo Susan Baire Mukuri ndi muikari wa guku Keno niĩ nyendagia cũrũ wa Ujimeru haha Keno niguo ndimendagiria guku. Uhoro wa mieke ya mawira na hihi we weciririe kuhimbiria uhoro uyu wa wendia wa cũrũ niki hihi? Niĩ nĩ ndonire nĩ wĩra ũkũndeithia, nĩ wĩra ũkũndwarithia wega na ũthomithie ciana ciakwa. Nĩ ndĩwendete mũno tondũ bata nĩ ũkorwo ũkĩhota kwaria na customer wega na ũtheretie ngoro nigetha ciringi ĩrĩa mena mũhuko ikahota gũcomoka. Wawanjirie rĩ hihi no hotete gukuhotithia gwika mariku na mariku hihi? Wĩra ndawambirie mwaka-inĩ wa 2022 na 2025 nĩ ũtũmaga njĩke maũndũ maingĩ mũno tondũ ciana ciakwa iticingatwo thukuru, ciringi ĩrĩa ndona nĩ njokanagĩrĩria na ikahota kũrĩhĩra ciana icio ciakwa school fees. Nĩ ngatho ndikiririe na mũnjũri ũngĩ wĩ sector-inĩ ya wendia wa nyama, hihi biacara wa mbere iramũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ na wa kerĩ mieke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Moses Murigi na biacara tũngĩtua kuga now biacara nĩ ithiĩte thĩ mũno nĩ gũkorwo economically wise bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya twĩrane ma tondũ nĩ ũrakora mũndũ ũrenda kũigithia no in returns ona arĩkia kũigithia ndarona faida ĩrĩa aramĩki tondũ ona andũ aigithia nĩ kũra marora tondũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ rates magoti nĩ mekĩrirwo igũrũ mũno. So kũrĩ andũ mangĩũrĩra biacara-inĩ ũgakora andũ matirenda kũigithia na ũrĩa ningĩ ndenda kuga thĩinĩ wĩgiĩ bũrũri biacara nĩ kĩndũ gĩkaga wega mũno na nĩ ũkoraga nginya na mũndũ ambĩtie thĩ o harĩa hanini agoka ambatĩrĩte na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ambatĩre kuma thĩ gũthiĩ igũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ economy ya bũrũri nĩ ikorwo ĩ njega. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ kũigithia na gabiacara kau kanini karĩa kanini angĩambia na thiĩ ambatĩrĩte makĩria na nĩho ũgũkora nginya ona mũndũ akĩenda kũiga biacara mũndũ aintendaga gũthiĩ gũkomba karũni no thaa ici ona ũngĩthiĩ gũkomba nĩ ũgũkora ona wakomba ona waigĩrĩra wĩra ũgakora nĩ wathiĩ hathara tondũ andũ biacara-inĩ nĩ ciĩkĩte thĩ mũno na guokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Koguo kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari kana thirikari ĩrĩa ĩho igerie kũrũa the revenue the rates ithiĩ thĩ macoke manyite andũ a biacara na magũithie magoti mau nigetha andũ mahote kũhũra biacara tondũ biacara noyo ĩngĩkorwo ĩna bata na noyo ĩngĩhota gũtwara mũndũ kuma kĩrathi gĩkĩ gĩathĩ gũthiĩ igũrũ. Thaa ici currently ũngĩrora gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, mĩeke ya mawĩra ĩ thĩ mũno. No heyo ĩreranĩrwo nja ya bũrũri nĩ president. Okay, mĩeke ĩyo ya mawĩra ĩreranĩrwo nja wa bũrũri nĩ president rĩ ndingĩona ũndũ ũcio wĩna bata mũno tondũ rokari no tũhote gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra ithuĩ enyewe tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkorirwo twĩna aigithia aingĩ na magoti matirarĩhwo me igũrũ mũno na tũcoke tũke na innovation cia gũkorwo atĩ nĩtũrakirĩte ma industry thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na magoti makaga gũthiĩ igũrũ mũno, hĩndĩ ĩyo no tũhote gũkirĩte mawĩra maingĩ na andũ aitũ maya gũthiĩ na kũrĩa nja tondũ na kũrĩa nja mathiaga mũno na kũrĩa Saudi na kũrĩa kũngĩ ona aingĩ ao mathiaga gũtecwo na maũndũ maingĩ mũno no rokari no tũhote gũthondeka mawĩra maitũ through industries na gũkorwo nĩ tũranyitĩrĩra ahũri a biacara na ahũri acio a biacara nao makandĩka andũ aingĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thengio na nĩ uge wa ahũri biacara nini thĩinĩ wa taũni ĩno ya Keno. Muriuki wa Mucoki mwena wa Mbui wa Macharia ngĩcokia Mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.